Ica ikuhĩ mateta ma andũ gũkorwo magĩkungio wara na gũtunywo mbeca na njĩra ya thimu nĩ maingĩhĩte makĩria mũno kaunti-inĩ ya Narok. Nĩ kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ kũrĩa rĩu kwĩrwo nimaikitio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia kũrĩa county commissioner wa Narok George Natembea orĩtie aruti wĩra kuuma kambuni cia ũkinyanĩria cia thimũ mathomithie mũingĩ nĩguo gwĩthema na ũgwati ũyũ. Tungependa appeal kwa Safaricom, maana Safaricom ndio watu wanakwaniwa pesa sana. Let them come out and explain, waeleze watu. Kwa sababu ni mbinu ambayo wanatumia, ni kama pia hata kuna watu kwa wanasaidia wakora, because hizi kesi zimekuwa rampant. So let them come out very clearly, wajaribu kuseal loopholes so that people are losing a lot of money. Mwena-inĩ wake DCIO wa Narok Zachary Kariuki augĩte mutugo ũyũ ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ andũ arĩa hĩndĩ ĩmwe manakorwo makĩruta wĩra kambuni-inĩ cia ũkinyanĩria. Kunyitwo kwa aya erĩ gũkĩte ihinda inini thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ gũkũrĩra maitho kambuni cia ũkinyanĩria ikĩũrio kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.